Aikari a itũra rĩa Kĩrĩgũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenera thutha wa mũmbunge wao kũmekĩrĩra transformer ĩrĩa matũire metereire. Twaũnganire Kĩrĩgũri tuothe tũkĩruta mbia wa mũndũ ngiri ngiri ngiri, mbia ici igĩtuĩka cia kũrĩwa na twageria gũkinyĩra twathirirwe njĩra iria itagĩrĩrĩkĩte. Ũndũ ũcio ũtũrĩte ũturithĩtie ngoro no rĩu ko tũrakena mũno nĩ mwecimiwa nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte. Ĩĩ rĩu tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Na rĩu nĩ tũrakena mũno nĩ mwecimiwa Mũkũnji gũtũririkana itũra rĩrĩ tondũ matũra mothe marĩa marigicĩrĩtie aba gũti kũndũ gũtararĩ na mwaki, no tondũ nĩ twagĩa mwaki nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mwecimiwa. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji augĩte transformer ĩno ĩgũtambia thitima kũrĩ mĩciĩ 150 na oho akeranĩra gũthiĩ na mbere na tabarĩra ta ici matũra-inĩ mangĩ. Ĩno nĩ program ĩrĩa nĩ ĩrambirie na nĩ mĩkĩte plan ya gwakisha tũgĩkinyia mwaka wa 2029 gũtĩ mũndũ Manyata atagakorwo ena thitima. Na kaũndũ ga kaĩrĩ nĩ gwakikisha thitima icio nĩ ciaka impact kwĩ andũ etu tondũ andũ arĩa mayava itũra rĩrĩ thaa ino nĩ makwambia kũiga tũmaũndũ twao nyũmba wa, wa, wa munya thitima kana iria ũkaiga fridge-rĩ ithenya ya kwendia ta rũbiũ rũtuĩku ũkaiga iga nginya rĩgakorwo rĩ sawa, nayo nĩ kuongerera biashara na kuongerera kanyamũ mfuko-rĩ. Kumana na wongerereku wa ũici wa indo cia thitima gĩcigo-inĩ kĩu, Gĩtonga ahoete aikari kũnyitanĩra na maabitha a borithi nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maraiya waya na indo ingĩ cia thitima. Na deal na cases nyingĩ mũno cia vandalization ya laini, andũ maraya wires makaya tũnyamũ tũrĩa tũkonektagwo varia, amwe makaya nginya maguta ma transformer. Vai bata ya mũkorwo mwĩ vigilant, mũlinde nyamũ ĩno, andũ arĩa marabota gũkorwo mai kuo nyumba kumi gũkũ mu activate ana kaba mwĩtane mũcemanio, mwĩtane mũcemanio nginya wa elders nĩgetha mũkorwo mwĩna patrol cienyu cia gwakisha indo ino tũrainda itiraiwa na ibanda. Oho no akaire thirikari kũgũithia thogora wa thitima nĩguo akenya othe mahote kũmĩgũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago.